ruriri na muno makiria muthenya wa umuthi thiini wa tabarira ya ngwaci uteti tukienda kumenya hihi ruriri rurete na ku mung'ethaniro horo wa mass action kwambiriria na njira ihana atia thirikari ni gwitikiria horo uyu na mubati gukorwo makiunanira njung'wa maundu macio mothe nimo tugukorwo tukiarania turia ukwirite twina muthuri wetwo Fredrick Njoroge kuma kuria kundu gugwitwo Githunguri ni tume na tukorwo twina muthuri wetwo Marcus Kamau no aratwira rio njira tukorera no tuguthie na mbere tugukorwo tukirunga na muno makiria tondu eri ni akuma kuria Kiambu megũkorwo magĩtwĩra hihi Kiambu ĩratereba atĩa nĩ gavana mwerũ muthuri gwĩtwo Matangi. Maũndũ macio mothe nĩ njũĩ no tũrĩ tereba twende kũmenya hihi ũhoro wa andũ megwĩtwo foreigners gũkorwo magĩũka kũrĩa Kiambu nĩ ndere tũiguĩte mũno makĩria twende gũkorwo tũgĩkĩmenya na kwenjera mũno makĩria Kiambu ĩrorete nakũ. Macio mothe nĩ tũgũkorwo tukĩarania. Ndakwĩra no wega ũkorwo ũkĩarania ithuĩ kũgerera namba itũ ya F7 767 kũrĩa gwa Facebook Wega TV KE na mũtambo-inĩ witũ wa Twitter nĩ @Wega TV, na ciũria cianyu ũndũ ũmwe na ndũmĩrĩri tuko tugicithoma haha na ciuria cianyu ciothe tuko tugicokia twi live kule kwa Facebook na twi live kule kwa YouTube Wega TV, na ndũmĩrĩri cianyu tuko tugithie na mbere guciamukira kiuria ndũmĩrĩri ciothe tugira ati no atuma. Bwana Fredrick, iria andu ringi witamburukie na ucoke utwire bururi orona urugamire ha thiini wa thirikari ino njeru ya Kenya Kwanza. Thank you so much. Oguo ngugite njitagwo Fredrick Njoroge, andu aingi ni manjitaga brother kuma kuria kundu gwitagwo Githunguri specifically Ikino, na uria ndakorwo ndauga bururi ni turahope ni guthie na mbere wega ni turacokeria Ngai ngatho tondu ira ni turonire icunje nyingi cia bururi kiura uria twetereire muno na turahoya ni turehoka mbura ni gukiura na to mbura tu nginya mbura ya irathimo na mbura ya mihuko tondu andu othe riu makiria ngaru gutire mundu utaranegena na kwa hinya wa Ngai ni turetikia maundu mothe ni meguthie wega twi thayu. Ni twakithurire thirikari na tukiri na thirikari riu ni fully constituted. Riu turakia andu kana muingi ukwenda kurutirwo wira na tukigeria guthinga mathenya maria makiri kuo, na bururi ndwakagwo na mbara, bururi wakagwo na kwaraniria. Ndanera andu maita maingi riria bururi waheire 2007 tukigeria mbara, tukigeria kuhura andu na tear gas, no ndagika ya mwisho mbara iria yahotire ni mbara ya kwaraniria na ku reason together na bururi tugicoka tukigia naguo. Koguo undu wothe uria gikuyugaga tuciothe itemagwo na miario na andu magituika kwaraniria na tikwa talking at each other kana guikaniria miario bururi ni ukugia na nituguthie haria twagirire naigua. Na ngatho cia mwanya muno makire tukwambiriria haha mbara ndikika tukumita mbara ka tukumita mass action tondu irambiririe tari micemanio rona magithie county itiganite na thutha wa ukorwo magicemania marauga thirikari ndamathikiriria garama ya muturire iguru tondu icio ni imwe cia maundu maria marakorwo magikiaria na ni njui ni tuguyuka hau no kiuri kinene hihi andu aya ni njiguite makiuga mena right ya gukorwo magigika uguo na magakorwo makiuga nginya tariki ta 20 na magakorwo makiuma magistorm thiini wa county ya Nairobi akorwo magithii wabici-ini cia thirikari. Hihi o ni undu ra support na kana hihi o ni undu ungiteithia bururi na njira ya gukorwo kiti maundu ni mekugwagwa ni undu hihi ugucina bururi toguo wakorwo ukigweta kana hihi uhoro wa gukorwo ati andu ni mekururungana tondu ntuonete mabũrũri matiganite maundu magigika uguo aria mane kurikana marambirie ndeti no gukorwo makiuga ni magathie kuria State House ningi ni macenjetie bao riu marauga ningi anga ni wabici-ini cia thirikari na maundu ta macio. Ugwiciria tugukorwo twiha twatikiria uhoro wa maandamano bururi-ini wa Kenya? First of all, tutingiona ihoto kia andu because it is enshrined in the constitution ati muingi kana mundu othe thiini wa Kenya ena right ya kunania dissatisfaction yake na one of the things ni picketing which is enshrined in the constitution. Koguo o mundu angeigua ni ahinyiririo ena right yake ya gwikaguo tu oria ndakorwo ndakwira kwina mirugamo miingi na Kenya nikuo for the past few decades turikagia githurano tukanjia uhoro wa githurano kiu kingi other than kwamba kugwithia pressure na twambe tugwithie political tensions nigetha andu itu marutirwo wira. In the past government tukoretwo na thirikari yariho ndakiria handshake niko eragwo ni thirikari ya handshake na handshake ni yarehire kindu gitagwo uianu thiini wa Kenya and for the first time kuma multi party elections yeje 1992
githurano giki kia 2022 kirari very unique tondu no kio gitanaitwo thakame mundu no mwe Kenya. We thank God for that. Maybe that was yakinyanirio ni handshake, and we are not advocating for any handshake. In fact, the bururi ni ngiurio wagirwo ni gukorwo na very strong opposition nigetha ikaroraga checks and balances na tutiagirwo kuhana ta turea ikaniria miario ati ni turenda kuingira thirikari ni mu taru ndathikiriria deputy president kuria Tharaka-Nithi. He was very categorical ati gutire kugera murango wa thutha no na mageria hau compound ni ku make sure murango ucio ndunagerwo. I don't think andu aya opposition marenda kuingira thirikari ni as per se. He maundu maria thirikari ya UDA na thirikari ya Kenya Kwanza eragira a Kenya maria matakinyanire nginya umuthi uyu na kauni kaundu katumite riu kugie ni kuragia na tension na turonire kindu ta wiki igiri thiru ugiuka ati ona andu aria mathuranire Mount Kenya 67% of them matitwikite satisfied ni haria thirikari makinyithitie because one muturire wiguru na cost of living iguru na andu matikire na indo koguo riria maririkanio ate thirikari ya Kenya Kwanza ni matwirire ni megutuguithiria mutumo wa iga Bible thi. That in itself is whipping so much emotions tondu andu ni marararira unfortunately uria gutarerwo and for the first time even Mount Kenya kwina andu marararira ni ndi mutongoria ni thia muno na ku vitongoji na ishagine. I can tell you things are not good. Riu koguo ndireciria ni twagirirwo ni kurora maundu maiganona na thirikari nayo ni tige guhana tario hingo ciothe tondu me thirikari-ini. You cannot be promising after promising even when you are supposed to be offering solutions. Thirikari yagirwo kuhe indo igiri muingi yagirwo kuhe protection ya indo ciao na kumahe services na ku make sure miturire yao ni yahutha. No ndungiukiranga na we thirikari ni uria urekaga campaign ni twahitukire campaign 7 months ago riu twi ihinda ria ku deliver. Don't blame the past governments tondu ria waingira thirikari ni ukoragwo na kindu gitagwo transition period. Na transition period ni mieri 3 na hindi yo niguo mangiatwirire twakora giki twaga gukora giki ni turanyitana twakora andu aya marathukitie bururi uyu kana twakora thiri uyu na turenda guthie na mbere yo. That is why we have a transition period. No giririkana wega President Ruto ni ikari na cabinet ile yare ya Uhuru several cabinet meetings nigetha mamwire tukinyite haha na turorete haha ta bururi na ici nicio policies ile turahitukitie nigetha ma discuss na nigetha tuone haria bururi uguthie. No riu twagicoka 7 months later riu ningi ni kwirirwo ciiraniro ri na iria twereirwo na hindi ya campaign itikinyanire ri a Kenya ni meguthie makanoga tondu mu Kenya arenda muturire wa kiogo kana ona tondu magoti namo ni makiongereirwo muno magoti mao makioneke ni mararutithio wira na ni kuri kindu thirikari yagirirwo ni gwika ni magirirwo gucaution ona uria mara spend riria urauga nduri na mbeca ri ndungi spend anga milioni 35 kuhe andu cai in a single office. Koguo in as much as ni tukuriha igoti na nituguthi na mbere kuriha igoti ona one mambe matige kuanaga tondu tutikiri na cia kuanaga haya turi hau ri turania atiriri thirikari ino ni ikarite thiini wa mieri yo mugwanja twakorwo tukiuga turare hana mundu gwitwo Justina na ndamurio kiuria gikina no kigucokera turania atiriri no tuge andu ni mabati gutuhe scorecard ndaigwa gwitwo horo wa mwanya muno makiria wa gutwira ati gwathire gwikarire he undu hihi magikorwo mekite thiini wa mieri ino mugwanja handu ha gutwira ni tugwika like now for the first time last week ni korari na crisis na wathie feturu kaga maguta na ti maguta gutakiri thiini wa thoko ya thi na oguo ndakorwo ndakwira riu uhoro wa guturaga twiragwo ngano riu no tukirwo ngano miaka ingi 3 they had their time to tell us those stories like I've said. Transition period nikio koragwo ho thiini wa thirikari ciothe nigetha wike kindu gitagwo audit we wi mutongoria uria waingira whether as a governor whether as the president ugeka audit ya kiria watigirwo county na watigirwo county kana watigirwo bururi uhana atia that time you can give us stories. Riu tukire na thirikari fully constituted na thirikari riu ti gutuhe story riu magirwo gukorwo magituhe remedy ni mwatwiriire mukiga Bible guo thi of which actually
niguo ndireraga andu last week our dear president that we love so much and I love Ruto tondu ni njui Ngai ni amurutite handu na ni amukinyitie handu na ni thomaga muno na muturire wake. He's one of my role models na andu aria ingiuga ni ndoraga, I look up to them. Ngai ni amurutite handu na ni aramukinyithirie hau aramukinyithirie no riu ni acokia ririkane riu ni kurutira mu Kenya wira na ni araikaraga cabinet. In fact he missed none of the cabinet meetings cia thirikari iria turari nayo ya Jubilee. In fact ona ria arari embattled piu ona akĩingatagwo kuthukite piu ari State House mucemanio wa muico ria wekirwo ni president. Koguo ni aramenyaga kiria kira discuss tondu cabinet niyo discussaga policies na maundu mothe ma thirikari na mwena wa executive na koguo ni aroe bururi hari ukinyite na gwiciria tondu ni mundu mugi Ngai ni amuhete ugi muingi muno both politically na ugi wa gukorwo ni mundu mugi na nginya mwikire wake wa maundu na nikio kuhota nginya ku defeat andu othe mamunyitiriire na akahota kuma defeat. Riu ri ni ahuthire ugi ucio wake atwarithie thirikari na mbere and don't give atige gutuhe story na tutige kuhana ta rio muthenya ni thirikari iyo yari kuo ni handshake yatumire bururi wike. Riu we ni atwire uria arenda gwika. He's the man on the wheel na no riu wagirwo gucenjia miturire itu na tondu ni atwiriire maundu maingi ni eke kaundu kamwe. In fact ndirauga thirikari ino yaingira undu wa mbere wari kuhaicerio thitima tohaicerio thitima mai na mumaroka ugacoka ukaigua thirikari ati kambuni teyo ina monopoly ya KPLC iramikire billion hathara cia billion na niyo ina monopoly na ni tohaicerio thitima no ni iramake loss. Marima maya our president atangihinga ona in as much as ni tukuriha magoti na ni tukuhaicerio indo ciothe tondu gutire kindu kigwite warora mutu ira ndire go surprise mutumia wakwa ni ogethia gwika shopping ndakiwa ni nguingira handu supermarket ngeinuka ndakora mutu wi 200. I was very shocked tondu ndirauga ni wagwa guire ndiko ugu muturire oro haria twari 7 months ago with stories. Thirikari ti ya kuheana stories otherwise ni megutuhe story ihinda inene ni matuhe mwihoko ni matwire turihe mbeca like very funny gutenyeria Kamau hena kabica karathi social media our cabinet secretary twendete muno kuma gutu gwitu Kiambu witagwo Moses Kuria who is an exceptional brain as far as I'm concerned. Athie kuria UAE arana delegation ya andu 30 aronirwo ni andu eri imagine. Riu ri that delegation irahuthira mbeca cia bururi iria turauga tutiri na tondu no urathi mucemanio no urathi ku make those deals irathi na andu eri kana atatu tondu tutiri na mbeca. We don't have that luxury for now. Ona towe ona ngirora delegations iria irathi na president guthia na bunge 40 actually that is wastage of money that we are saying we don't have. Na riu tutagika ugu na cushion ugu twambe gwithie muspendere witu tondu tutiri na mbia tariu nawe kana riria wina family yaku riria maundu mangithie mathuka kwitu maundu tuigana una murekagia kon murari aga smoke gucini mukeyumia na gakima maundu magagithie magakiagira gakima ka murara until now we are able to tondu economy ti njega na to economy ya Kenya economy kuma hindi ya COVID ni yathukire all over and all the countries are complaining, even the G8 countries maundu matiri maracoka nomo na riu na ithu tugikushonwo na tugikushon no nginya tukushon our spending neguo turauga horo wa cautioning ri ungithikiria kimwe gia kiria kiratuma Azimio makorwo makiumira barabara ni horo wa subsidy ukoshikiherio. Subsidy citwekagirwo ni thirikari kurikana mundu gwitwo Uhuru Muigai wa Kenyatta tiria mbere ti rimwe ti meri kana matatu akorirwo agikirira andu kindu witagwo subsidy nigetha kuhuthahuthiria andu kana kumahe thairira ya indo ta mutu horo wa maguta na maundu macio mothe na andu makenagira kaundu kau muno. Gwicoka gukiuma information
nĩ kuma kũrĩ president ũrĩa twĩ nake na nĩ athiĩte na mbere kũmĩtetera nginya ihinda rĩrĩ ũhoro wa kweheria subsidy ici no na subsidy ici cinjeherie no akorwo kĩgweta mũtu ũrĩa igũrũ mbeca ici tũrakorwo tukĩrwo atĩ citigũkorwo cigĩkĩrwo subsidy-inĩ nĩgetha hihi indo cigũagũe ciathire kũ mbeca ici twaheo subsidy na karo no hihi nĩ ihinda tũrakĩrwo hihi gũkũritũha thaa ici no rũciũ nĩ gũgakorwo ũkĩagĩra tũkũririkana ũhoro wa Taifa Gas ĩkĩrugũrio kũrĩa gĩcũa-inĩ tũkorwo tukĩrwo kumanga mweri anga wa mũgwanja maũndũ nĩ megũkorwo mahũthahũtha nĩ ũhoro wa ma kana hihi ici no ciĩranĩro citakahinga na hihi mũno makĩria tũgweterera nginya rĩ nĩgetha tũkauga atĩ thirikari ĩno rĩu no tũmĩkenere ta bũrũri wa Kenya. Thirikari rĩ because I've worked in government for some time ta mĩaka ĩrĩ ĩtatũ na ũguo ndakorwo ndakwĩra Kenya we are very unfortunate, we are a very unique country nĩ harĩa tũrĩkagia gĩthurano tũgeciria ũhoro wa gĩthurano kĩu kĩngĩ na tũtangĩcenjia culture ĩyo even us ĩtaikia kura na kũhuipagwo emotions every electioneering period. It is only in Kenya tũrĩkagia gĩthurano andũ makanjia inegene rĩa atongoria arĩa mathura 2 months 3 months tondũ tũtirĩ twakorwo na systems njega iraruta wĩra. President Ruto nĩ augire nĩ eheria subsidy ya mũtu ya mbembe which he did no akĩrehe subsidy ya fertilizer koguo mbeca ciarutwo haha ciatwarwo mũrigo-inĩ handũ hangĩ. Unfortunately to subsidize fertilizer taruo nĩ ĩrĩa ĩraheanirwo gwitũ Gĩthũngũri gũtinagĩa maciaro tondũ gũtirarĩ mbura. So we tũrarehe subsidy ya thiĩ to waste. And as a country I think we should get our priorities right at this juncture okorwo tũkwenda kũhonokia bũrũri. Nĩguo nĩ kwarĩ na kĩndũ gĩetagwo gũkĩrwo kũnene mũno makĩria tondũ he kaũndũ ugire ga bata mũno makĩria andũ arĩa mathondekaga policies kana gũkorwo magĩtua matua manene arĩa magĩtagwo arĩa magĩkorwo my bedroom ya president nĩ andũ arĩa megwĩtwo cabinet secretaries. Nĩ tũcokete tũkona PSs mathurirwo thutha ũyũ nĩ tuonete CS na rĩu nĩ hĩndĩ marakorwo makĩhĩtũkio na aingĩ nginya ofici ingĩ gũkorwo cigĩthukio. No tuge hihi thirikari-inĩ cia Kenya tondũ rita rĩa mbere tũrakorwo tukĩigua ikaya rĩrĩ president nĩ akorwo agĩthura andũ nĩ ũndũ wa kĩrĩa mamũheire hihi nĩ ũndũ wa gũkorwo atĩ nĩtakũrĩha maramũrĩha nĩgetha tũgakorwo tũkĩona hihi mahĩtia ta maya kana loophole ta ici cikĩoneka. Of course. It is very unfortunate. Very very unfortunate. Atĩ rĩu twaragĩrĩria Kenya mĩaka 59 after kũheo wĩyathi tũrarĩrĩria na nĩkĩo ndakwĩra tũrarĩrĩria twauma gĩthurano no tondũ nĩ ũkwenda kũriwandio loyal soldiers kumekira positions inĩ cia thirikari whether incompetent or competent. Nĩguo ũgakĩhetũkia na ũkamarehe na rĩngĩ mũndũ ndarĩ nginya na idea. Nĩguo and tarĩu rĩ for instance let me use CS Matiang'i as an example. Nĩguo that man has done an extremely good work. Ũngĩthiona maisha-inĩ nĩ ũkũigua kuma education no security has done absolutely well. Wamũcenjia tu tondũ wa politics rĩ na ndĩreciria nĩ twagĩrĩirwo rĩu nĩ gũkorwo tũmachuĩte politically tondũ ta ithuĩ tũrahũthĩra katiba kana system ĩrĩa ĩrahũthĩrwo America. America meciria maigĩrĩ tu Democrat na Republicans. Andũ acio meka atĩrĩ president ehĩtithio ndarĩ mũndũ atindaga agĩvictimize na arutaga wĩra na the others. Nĩ twagĩrĩirwo kũrania these appointments and especially to the policy makers na andũ arĩa macokaga magakorwo nĩo engine cia ministry tondũ nĩo makoragwo me in charge ya mbeca na in charge ya kĩndũ gĩtagwo operations thĩinĩ wa ministry PS na nĩ tũgũka structure cia county government tũgĩciringithania na nakũu. Those are them acio nĩo maranaga thirikari and they are in place and fortunately nĩ mĩeri ta ĩtatũ rĩu me in place. Rĩu koguo nĩ magĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkĩmenya na ũguo ndakwĩra you should get our priorities right. Tũtige kũruta subsidy ya mũtu ũrĩa ũra affect andũ ũmĩkĩre fertilizer na seedlings
na rĩngĩ itigũcoka ikũre nĩguo tũrĩ hau rĩ kaũndũ twakorwo ũkĩgweta thĩinĩ wa statement yaku na noga tũga put clear haha ũhoro wĩgĩmainie na ciama ta kũrĩa US na ngwĩciria makorwo mena mũbango mwega mũno makĩria wa democracy kana wĩyathi wa ciama thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya president ũrĩa twĩ nake president wa gatano wa bũrũri wa Kenya William Ruto akoretwo kana kũringana na ũrĩa rĩu arakorwo agĩũkĩrĩrwo mũno makĩria na mũng'ethanĩro marauga aingĩrire athiĩ kũrĩa bunge ekorwo agĩkĩoya atongoria kuma kũrĩa kũrĩ Azimio na kũririka matiketa kĩama kĩa UDM gatagatĩ ga ciama nyingĩ mũno makĩria agĩcoka akĩoya andũ arĩa maingĩrire na independent thaici me thĩinĩ wa bunge na nĩ kũigua nginya abunge arĩa mathondekete ngwatanĩro na njĩra nene mũno makĩria ta ODM ũkaigua nĩo rĩu nginya marakorwo makĩingĩra thĩinĩ wa kĩndũ gĩtwo Kenya Kwanza hihi twĩna wĩyathi wa ciama ona mũno makĩria tuongerere rũkũrũ thĩinĩ wa mwaki ũyũ rĩ nĩronire maracagũria mũndũ gwĩtwo Malala ta SG wa kĩama ningĩ arera ANC makorwo magĩthamĩra gũkũ kwa UDA ũkorwo gĩkĩama kĩmwe kĩa UDA nĩ ũrakorwo ũgĩsupport ũndũ ũyũ nĩ ũgwati ũrĩkũ twĩ naguo tũngĩkorwo tũkiuga tũgũform kĩama kĩmwe kĩa UDA haha na rĩngĩ hihi kĩama tarĩ kĩa ODM haha tondũ ũngĩkĩrora ta Jubilee nĩrakĩoneka hihi tegũkĩte hanini thĩna witũ ũkoragwo wĩ ũmwe and I can tell and I am going to tell that to Kenyans directly na ndĩmarore in their face na ndĩmere ma tondũ wĩhia witũ ũrĩa mũnene mũno nĩ gũtinda tũtindaga tũkĩhenania ũhoro ũrĩa wĩ wa marĩ MP wa mũthura akoragwo na mawĩra matatũ 3 major roles ũndũ wa mbere nĩ gũkũ represent thĩinĩ wa bunge tondũ tũtingĩthiĩ bunge ithuothe kwĩ represent wĩra wa kerĩ wao nĩ oversight na wĩra wa gatatũ wao nĩ registration gũthondeka mawatho most of the time andũ meciragia tũthuraga atongoria even the MCA the work is the same even our senators they are supposed to oversight the county governments wĩra wao nĩ ũmwe koguo agĩrĩirwo gũkorwo makĩ oversight thirikari no ti kũingĩra thĩinĩ wa thirikari no nĩ twagĩire kĩndũ gĩtagwo conflict of interest conflict of interest rĩu nĩ ũronire ũndũ wa mbere nĩ mathire na hana Naivasha na nginya makĩrega nginya kũnyua cai ũrĩa magũragĩrwo nginya maheo mbeca ciao cia CDF na nĩ ciaregetwo nginya nĩ Supreme Court na he gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmaga because we should be having boards running the CDF not yo makorwo me directly involved no tondũ niko kaũndũ karĩa kangĩ mahe political mileage na Kenya tũroraga political mileage other than deliverables na rĩu hau nĩho tũhĩtĩtie nĩ gũkorwo na system issue I think we should elect people who know what governance entails nĩgetha tũhote gũ separate na nĩgetha mũndũ gatindage gwa president akĩmũrĩrĩra ta rĩu ithe ndakĩheo milioni 100 rĩa 40 it's 140 million nĩ irathiĩ thĩinĩ wa constituency na wega wa CDF kĩrĩa act nĩkĩo takaigua nĩ gũkoragwo na pending bills ya CDF tondũ mũndũ abudgetagĩra kĩrĩa wĩ nakĩo na project itiagĩrĩirwo gũthiĩ beyond until now your next financial year no ka thirikari nene na thirikari cia county ũgakora kwĩna pending bills cia mabilioni na matrillion tondũ nĩ maraheo rũtha na liwe ya kũboro no kũhũthĩra kĩrĩa ũtarĩ are we together rĩu tũtangĩkinya handũ to separate those things na nĩgetha tutige gũkorwo na tukorwo na governance structures njega such that atĩ nĩtũgũkorwo mũndũ athurwo wĩra wake nĩ gũthiĩ kũrĩa gũtũrorera indo nake president na kĩrĩa na mahĩtũkia budget twakwĩra thiĩ twakire project ya bilioni 3 harĩa damu nĩ wĩra wa bunge kũ make sure bilioni icio 3 tondũ nĩo marokĩtaga mbeca na nĩo mathondekaga budget nĩ watũthondekera damu ya bilioni icio 3 I think that is where the rain started beating us and until we address that hau tũgũtũra ũguo na nĩkĩo megũtũra na magũragwo I have like I've told you nĩ ngoretwo thirikari nĩ raimwe nĩ thikagĩrĩria andũ nĩ oiguire nginya MP ũmwe witũ na kwanza fortunately she's my area member of parliament Gathoni wa Mucoba nĩ atwĩrire nĩ maheagwo 10,000 thĩinĩ wa kĩoro kĩa bunge hĩndĩ ya Waititũ thĩinĩ wa kĩoro kĩa bunge ambunge makaheo 10,000 nĩgetha mahĩtũkie security bill you remember that scenario nĩgũririkana wega mũno very unfortunate very very unfortunate because mũndũ wagĩrĩirwo kũwacwo wĩ mũthure no ũthiĩte kũ represent andũ nĩgetha u make a decision that will go against kĩrĩa gĩtũmĩte ũkorwo wĩ bunge nĩguo na ngwĩciria ũcio nĩ ũgwati mũnene tuonete nginya ma MCA nĩ kũririkana ũhoro wa kũgũrĩrwo ngari na maũndũ ta macio nĩgetha mahĩtũkie BBI ĩtathire through nĩguo tũrĩ hau rĩ reke tũranie ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo ngarama ya mũtũrĩre no ĩrathiĩ na mbere kuongerereka hihi ona tukiuga tumĩre barabara-inĩ tondũ nderwo nyumĩre rũciũ barabara-inĩ ndirahũra
kura horo wa maandamano no nikiuria ndenda kuria ndero nyumire rucio maandamano nyumire muthenya ucio ngi maandamano wiki ethire mweri uthire mwisho ningona kihoto giakwa hihi niyo means iria ya bata muno makiria hihi mung'ethaniro ukorwo ikirwa no horo igimaini na ngarama ya muturire nayo mwena wa thirikari ntugo horo wa bataraitha niki kigiki thirikari nayo mwena-ini wayo rakorwo igika nigetha tutigana kona ng'aragu muthenya wa rucio tondu ugwati uria tukona guo bururi-ini wa Kenya ni ukunjira kana ndiko ni ukorwo tukirora umuthi na tutirona hihi rucio naguo wakorwo kihana atia muthenya ucio ungi tugakorwo tuhana atia uhoro wa ngarama ya muturire ri turamereria hana atia muthenya wa rucio bwana Njoroge tugakorwo tukiaria uhoro uhana atia uhoro wa ng'aragu andu ni marakua mahiu ni marakua turorete ku. Very good. That's a very good question. Wabere, I am not supportive and I'm not against the mass action that is planned. Negua. No ule tukiumira maandamano ri what is the end game? Na niki turenda ku achieve na kuandamana guku gwitu. Negua. Ni hatuhinyiririo turenda tondu mass action wikaga riria wi muhinyiriri. True to your word. Oguo uga gukiri na ng'aragu na gukiri na kwagi wa indo. Na andu ni mareciria thirikari ni wagirwo ni kumateithia. Negua. Riu koguo maandamano tungirwo riu ati tukwanjiriria maandamano tuingate president muihitithie na akahuthirira process ciothe agathie judicial process na twamuingata tutinero turamuingata for what reasons. Then me ndigigethie maandamano no ingirwo rucio ndiraandamana ni tondu muturire wi iguru na ni turenda thirikari igwithie muturire na our end game ni thirikari kugwithia muturire. Then I would gladly join in the mass action. Okay, oguo ndakwira Akenya ni mamenyerire kuipagwo emotionally ni mandu ni ahutu na ungimera uhoro wa ni ahutu no nduramera atiriri tukahutuka tweko kana tumira twathie tuhimize thirikari na thirikari yagirwo gwiko until we have a framework tukere uhoro wa politics tondu siasa ni ratuhetukire na turathie through the processes iria ciragirwo gukorwo igithii na okay it is tarure hena kaundu president karahetukirio like a month ago ni Supreme Court uhoro wa LGBTQ na arauga wega we ndanetikania naguo no ni arate itua ria igoti. He was very categorical. No ndaneka atia the same way ona Raila no uge ni etikanirie na igoti no ndaneka atia ndanatia itua ria igoti because it is the same court. Riu koguo mundu ni express aga dissatisfaction yake na njira iria iheanitwo ni katiba no riu na ithuĩ tugithi maandamano twita Kenya na tugitwo mass action tuthi maandamano ni twambe tumenye ti mundu turathie gutwara nigetha agie na position kana agie na social standing ya ati ni ekaga maandamano no twina a goal. Then I will be the first. I'll join them. Agikorwo ni tondu wa muturire na muturire uthie thi wa Kenya ri then I'll be the first to join in those maandamano. No ni tugie na plan tugie na framework na tugie na haria turathi na end game utari na end game nduri kundu urari of course naguo ucio ni mwena wa Azimio reke turanie thirikari ni ukuona ta ina plans ici turakorwo tukiuga tondu thirikari ni ibatie gukorwo ina plans ici ni ibatie gutuikaria thie twire tweko ni tukuona giki tweko ni tukuona giki tugwiko nigetha tukinye haria ni gwiciria thirikari yetu nayo thiini wa iturwa kuma kuri president tondu gwiciria ni collective responsibility kuma kuri president kwa kuri magavana deputy ministers na ando ciothe no athikiriria uyu akauga rucio akauga ni kuririkana ndi kwari na ngucanio muno makiria kuma kuri CS wa wonjoria na CS wa Ngirigaca ukona nginya andũ matita maikaraga methemo makarariria no tuge hihi tuiganirite na thirikari ya Kenya Kwanza gukorwo ati ni gutuhatura ni guturuta kuma kuri thina wa ngarama wa muturire wa mbere from all indications because ona githungu kiugaga ati muthenya mwega umenyeka rucini from all the indications we are not heading to the right direction as a country. Tutirorete haria twagirirwo ni gukorwo tugithie that is a fact and that hiyo tifarasi todo ule vile kuna mambo ambayo tuliambiwa nikiweka tu Biblia chini hivi there are the things that I'm going to start addressing. Thirikari no kuma yokare mashira maria marari ku whether on merit on political whatever mashira maria mari kuma action more the ni mathiite thi kuthie thi ni kuga already ni marude
na nä twerirwo nä Ruto na nä ndärakena må no. I'm looking at the appointment he has done on EACC one Bishop Oginde because rĩu ĩyo nĩyo appointment area out of all the appointments that I've seen more than hundreds of appointments that was my key appointment na nĩyo ndĩroreire because one Bishop Oginde ena kĩndũ gĩtagwo reputation nene yake ya kũguard na two I'm very hopeful that nĩ tũkuona rĩu andũ magĩchanjwo na ti siasa na political witch hunt tarĩu iria tũranjirie kuona because I don't know ndiramenya CSR orio matiangi muno there are better things to na bandits maratũraga better things that the country can do not kurehaga nginya riot na kiria thigari urutage thigari special branch ati cioke igagire DCI tondu matiangie ko that is nonsense to me ni tuthie twike maundu maria twagirire I'm very hopeful because tuna thirikari na riu ithuothe turi ya Kenya kwanza na president witu ni president William Samoei Ruto na aria mari opposition na aria mari independent riu tukiri na thirikari let him get down and work for Kenyans without excuses tondu riu niwe turakiri haigoti na niwe turahe mbeca na niwe we in charge ya gutwarithia bururi uyu ni autware in the right direction but as far as I'm concerned as Njoroge tutiri haria turi na tutiri direction na sense of direction tondu twanjiriria ningĩ twathii kanitha Sunday othe no ma blame game twekirwo ni the former president handshake brought all this tutikitura karugano kau riu niwe we in charge you are the man in charge Ngai ni arakuheire kanya kau na ni nyendete Rigathi tondu nake augaga ni a truthful man riu ni tutuike a truthful nation and work for us we want to see them work for us we wish them all the best riu aria twacindanaga nao ri no guo ndauga na kuria nyuma kanitha tondu ngũbatithagirio mwana ri ndamera uguo ndauga undu umwe tumahe kahinda marutire Kenya wira maremererwo na maruta ri tukawaka na nitubandu wira nduthiraga na thirikari ndikoragwo na vacuum na gutire hindi thirikari ikarugama na nikio na hiria twathura thirikari ingi ukoragwo na kindu gitagwo transition nigetha thirikari hand over na kugie na bururi ndukarugame koguo gutire hindi wira ugathira ukarutwo ni thirikari ati gutuike gutire wira ungi ungerutwo ni thirikari work is continuous riu koguo hindi yo yakinya andu ni magetha itio korwo ni magetha no korwo matigagietha tukiambe tu support aya no tukimasupportaga mamenye twina kanya kega ga kumarora na tondu ndikire mundu mutirine muno on governance twina maundu maingi muno matarathii wega maria tukwaria very soon twakinya uhoro wa Kiambu ni ngukuhe nginya petitions cigana na tutwarite igoti-ini na injunctions iheanitwo ni igoti because we have to hold the government accountable nagua ne ni tuguka hau na tugithia na mbere ni gwera tukeha hawi chant no tanakinya hawi chant ri na oro wa thirikari igweretwo thirikari ya matuko ya thirikari ya kureheria no turoka hau tanakinya hau ri twambe turanie kiuria giki ni kuri jeshi ndumaga muno makirie kanjuria ndereti ici ingi ni citwaragiria muno no he kaundu gatahutagio no ndathikiririe president ni akoretwo aikari na njira muno mukirie ohoro wa ucenjia wa riera ohoro wa kuhanda miti no rĩu akĩaria ohoro wa gasi andu matie kuhuthira makara na maundu macio mothe hihi ohoro wa ucenjia wa riera ri thirikari ireka atia mungithaniro reka atia akenya mareka atia ni ugwiciria thutha wa miaka 10 ni tuko twina mitire yagiriire wene je umite Kiambu ni wekureta kundu kwitu kwitagwo Rwaka kuria deputy president arari juzi kuno nyumba ihandagwo na I wish makaciuma haha tondu ni angikira ohoro ucio mukonde gutire miti njui citu ni kuma iroma bururi wa Kenya urorete ko umite Kiambu ni uhoro wa Gatundu no thi ni uraigwa ndereti uria yathie na mbere uhoro wa njui kuma na maundu macio mothe ndereti ino nayo thirikari ireka ati turaigwa uhoro wa guthambio kwa ruwiro wa kuria Nairobi rukiheo mundu gwitwo former governor wa kuria Kiambu mitaratara ino ni gwiciria ni irarumirwo miti ni irahandwo turorete kuta Kenya one most of the time ni tugaga uguo na githungu ni kiugaga uguo you cannot do things the same way expecting different results ni tukwenda kiriro kiria kiariragwo ni Wangari wa Maathai gigakinyanira niguo unfortunately thirikari twiraria irorete na guku kungi niguo our deputy president ni arega ko make a very reckless statement as far as I'm concerned na ni mwega niguo no ni ugire andu maingire mititu mahande
one mĩtitũ ĩrĩa tũrageria gũ preserve ĩrĩa ĩtigarĩte nĩgetha to preserve our water heritages na maũndũ mau mangĩ ti mĩingĩ koguo rĩrĩa wera andũ mathiĩ makahande in as much as wamera mahande irio tondu irio no igikure na ndigwiciria igukura atia igiteirwo riũa nĩ mĩtĩ wa mahe chance ya guthi guteukangia mĩtĩ ĩyo mo na no tuikore in that predicament makiria two mĩtĩ ĩrĩa ĩrahandwo rĩu tutikihetwo mĩtĩ ĩrĩa yagĩrĩirwo kũgucia mbura turahanda mĩtĩ ĩrĩa ĩranyua maĩ amenyua maĩ if you go everywhere rĩu no ngegera bypass ĩno haha ya guthi ĩrĩa ĩthiĩte kumĩrĩra gũgĩthiĩ JKIA ukora mĩtĩ ĩrĩa ĩhandĩtwo estate ĩyo na ndĩciragia nĩ ya Uhuru tondũ nĩ njiguaga ũguo nĩ mĩtĩ mĩnyua maĩ ĩyo ti mĩtĩ ĩrĩa ĩkũgucia mbura nĩ kũnyua and it is going to make bũrũri witũ ũthiĩ na mbere kuma so we should get our priorities like I have told you na thirikari nĩ kwenda ũtuĩke serious ndĩramakire mũno thiĩte rari rari nĩ kuo maĩ marĩa maingĩ maumaga maitũ ta Kiambu ugakora meni ona kunjoi no kũ mairoma tondũ mĩtitũ nayo nĩ tũtuĩkire encroach na nĩ tũhĩtirie we need to address those issues mũno maĩ maya magucagio na gũkũ thĩ nĩ monekaga ta marateithia ma boreholes no namo nĩ gũthũkia mathũkagia makĩria gũkĩra ũrĩa kwagĩrĩire koguo nĩ tũkwenda thirikari ikorwo na mĩtaratara mĩega na ũguo ndakorwo ndauga thirikari wĩtige blame game ĩrute wĩra ũrĩa wagĩrĩire because nĩo makĩrĩ na mũthĩgi wa ũtongoria reke twĩke maũndũ marĩa na niĩ nĩ njũĩ President Ruto ta rĩu ũngĩathikĩrĩirie climate kĩrĩa rĩarĩ kũrĩa USA talked very passionately about climate na nĩ akoretwo akĩaria let us not only talk I want to see him implement what he's telling us na bũrũri nĩ ũkuma hatĩka-inĩ ĩrĩa tũrĩ in another 1 year 2 years no tũkorwo tũhotete kũrũa na mbara ya climate change so long as there is goodwill from the government ndega ndera tunyitirire uguo hanini tukunde gikombe kia maĩ tugicokererie rituranie thirikari nĩ yoneka nĩ rokera mũndũ gwĩtwo Matiang'i ndaigua nĩ maragweta mũndũ weho endagĩria mataramũgweta rĩtwa na mũndũ ũngĩ wendagia ngasi mataragweta rĩtwa tũke tũgwete rĩtwa haha tuciarie cararũkũ tumenye nĩkĩ maroria andũ aya oho tũkĩingĩraga cia Mount Kenya na mũno makĩria cia kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Kiambu tũikĩrio hanini tũgicokereria tũracokeria na mũgeni witũ Fredrick Njoroge kuma kũrĩa Gĩthũngũri tũgĩthiĩ na mbere kumurika thirikari o ũndũ ũmwe na mũng'ethanĩro njũkanĩrĩro ĩno ĩho ĩrateithia Wanjikũ na njĩra hana tũtũrwete kũ ta bũrũri wa Kenya ũguo ndũgathiĩ haraya thiĩ na mbere na gũtũma ciũria ciaku nĩ tũgũkorwo tũgĩcicokia tũgĩthiaga na mbere na ndereti ĩno.